Floridai. Dai. Kemadai. Dai. Kirinyagadai. Dai. Hamaretwa ore ginuwaura juguna. Na detoka bere ani kuhegania tuita rurire. Na umuthi twina topiki fulani fulani. Na ithuothe tu focus na uhoro wa kunemo wa cabinet. Area ithe wa ngina kana ti muthuri mugathe president Uhuru Muigai wa Kenyatta gutangatha January ino nituihitha ukona nia prepaite nioi nia megukorwo meho aria matai gukorwo meho aria marekuo thiini wa cabinet na aria ekweheria na angi gwikira kana niekumenyihia kana niekumenenehia no undu uria bata the fundamental thing ni ati ekurehe andu areciria niekuhota kurutithania wira nao no nake marehaga ri ndeke tuge na ndaigite o ringi tondu gikuo ni ithuo tu victimizagwo hindi ciothe ati arehe aiku watano hena thina no no arehe tu raibu ici ingi ciothe mo no ni ngucokera ringi ndaigirie ati ratio ya gikuo na andu angi turi andu aingi muno no ndirakiuga acagure gikuyu ni acagure andu qualified na agicagura andu qualified mekuhota kurutira muhingi bururi that is what is more niguo undu uria wa bata muno ati mundu uraruta wira ta Matiang'i arutite wira mwega muno etucokerete meri matatu aho uguo angiona Matiang'i eri atatu-ri ona ukabira ucio turaria haha andu kana magukorwo makidibate aho uguo ati ani muri atingigia na debate tondu onakorwo athacagura njaruo utheriie nduike niyo cabinet ri na marute wira mwega ri tutingithura no thina retiriri turathondeka cabinet kuringana na manifesto ya Jubilee na no nginya onake agicagura ni andu aria masupportaga Jubilee uguo ri kana ni turabalansi ka ABCD iyo ndaigana ndikucokera ringi ni mundu ungihota kuruta wira ni mukenya na ni qualifiedia twari CV yake kana Uhuru we mwenyewe na meraruto na cabinet kitchen cabinet yake maikare thi mamenye mundu fulani no ahote kuruta wira ucio mundu fulani no ahote kuruta wira ucio ti uhoro ati areherwo haha tutuike ati hihi twareherwo karejini inya na mupokomo omwe ati hau hena imbalance uguo tutikwenda na tutikwenda siasa icio cigerie dimension iyo tukwenda siasa cirarehe maendereo ningä ta ithuä andå account voteitirä tå tingä thåra president Uhuru Muigai wa Kenyatta na deputy wake William Samoei Ruto magä kirwo å guo mone atä hena må ndå wä ingirandirä må ndå wä amerikarä må ndå wä australia må ndå wä stockholm kana må ndå wä kå wä uae rä må ndå rahota kå ruta wä rarä na nä qualifiedrä why not nä å tigä tigä tuä ka atä ithuä rä ciothe tå rä hå thagä rwo gå tå ma mbeca kenya kana gwaka kenya ara usapoti diaspora na supporti thirikari ya Uhuru ona ithuä nä tå kwenda ona ithuä tå ikaio kanyamå tå tingä thå ra na tå tiraigwa å guo twä hithä te na ndå kwä na andå aingä marutire wä ra Jubilee me amerika me kå rä a kå ngä me germany othe no a kenya na matiumä te kenya nä kwenda aimä te nä kwararamia mä haka gå gä kå ciuga atä rä cigä gä a kahamwe rä ciahota kå gongana å guo nä o nginya twararamia ithaka citå well ndä gå thiä na mbere må no tondå mathaa nä manini no nä nguga atä mwaka å mwerå nä mwaka mwega tweherie ciaca kando nä twahå thä ra mwaka må gimo wa ciaca akuhä rä mwaka å yå nä tå ramenya president no tå ramenya deputy president no arä a rä u tå renda kå menya nä ministers arä a me gå prorify Jubilee nä guo kenya thiä na mbere na njuge rami no cirathiä na mbere gwakwa nä tå kenete må no ta gwitå na kåguo kå ndå gwä tagwo gatå ndå nothi kå ndå gwä tagwo må irigå na kåguo nä mathiä te mathondekete njä ra ya kairi nginya matara na rä u ngä coka kenya ndä rona rä u ngathiä na rami uguo akari gakwa atigathira akä rwo kaimä te gä cagi ä ndä a ndä raima harä a gatå kå yå å guo ndä må ndå må kenu å guo ithe wangä na hau nä å tuä kä te o kaå ndå ndigå thiä na mbere o nä gå gä introduce må thuri må rata haha ti ithe wa mwä rani nake atwä rä merä matatå nä wega må no mwara wa njå gå na thai nyå mba itå thai kä rä nyaga thai bå rå ri witå mbere nä gå cokeria mwene nyaga na kå må thathaia nä å ndå wa gå tå he mwaka mwerå wa 2018 tondå
nikio turari hari ya mukuru wa nyagathanga tugithie guthathaya mwene nyaga ni undu wa mwako cio rathirire na ruriri rwitu ngai itu ni atwendete muno na nikio ndimuririkanagia tuheire bururi itu kuma the present day retagwo county ya Narok na Kajiado nikuo bururi wa gikuyu wanjitie ugathie uturikanitie uguo ugakinya kuria Isioro county ya Isioro na nikuo bururi witu ukinyite witu wa gikuyu riu nyumba itu ngai itu tondu ni atwendete muno na tandu ithui na ithui tuturite tunyitiriire bururi ucio witu no tikuga ati ndururi icio ingi ititunyitagirira ni tukwenda twambe twimenye makiria tondu ni kuronekana kwina ugwati urathii ukionekanaga thiini wa ruriri-ini rwitu mbere ni turambire kuigua mundu uria ucindetwo githurano mwaka ucio urathirire maita meri agacindwo maita meri ona tutire twaigua history ya Kenya na ndiretikira ni mucinde akiuga ati kuma umuthi kwi muthenya wa mweri igiri muthenya wa kiria ati noye guthii na mbere na guplan ati maundu ma mass demonstration ati ni meguthii na mbere na guplan uhoro ati wa reforms mbere reforms thiini wa Kenya na nikio tuthuraga njumbe nikuo andu mageirwo kugera icio nicio channels iria ciageirwo kugerwo na ni tuonaga Raila Odinga ni athire igoti-ini akiuga githurano gitinekika wega na njanji agitikania nake na gigicokerwo akiuga ndeguthii na agicindwo rita ria keri uguo nioi channels iria ihuthagirwo nigetha tondu korwo nigwituetuaga ndoi-ri ndangiathire igoti-ini yoguo agituaga ati niendaga guthii street-ini ri ndatwarire cira street-ini atwarire kwi Maraga riu ni undu wa uguo akenya mutigatindage ha mugikirwo pressure ni Raila Odinga akiuga ati riu ati ningi niekwanjia kiria uhoro wa mass actions ithui turatuire twina election ya period kahinda kanene muno bururi ugathii hathara ni undu wa mbeca iria ihuthikite muingi ukaruta mbia na ikahuthika biacara igathuka ni undu wa mundu umwe no twina ugwati umwe twinaguo ta ruriri rwitu rwa gikuyu hindi iria turona ati ta kwanjia kugia na mvutano ta kwanjia kugia na mbara tondu ni turonire council ya Eldas yaruta statement iho ati county 48 iyo ni rami support tondu maundu maria irarithite kana maundu maria irarithitie uhoro wamo marari maundu ma substance kana maundu mega no ungikorwo irarithitie uguo ikihuthirwo ni mundu iyo niyo tukuregana nayo no ngikwirarithitie uguo ni undu wa gwiciria uhoro wa muingi witu iyo ni twitikanitie nayo turacoka turona kiama kiama nao moka muthenya uyu ungi through their secretary general na ni wega muno secretary general ni turakumenyire ona uria witagwo na no tukurie na gitio ona twire maritwa ma maoficio cia cio angi na no twende kumenya tao kiama kiu ni kirigistitwo kwi registrar societies gutire kiama kirigistitwo kwa registrar of societies gitakoragwo kina annual general meeting no twende kumenya ututaririe ciikikaga ri ni ri riboti iheanagwo ni kriteria iriku ihuthagirwo guthurana tondu ta ithuĩ ona tutiroĩ na turĩ a kĩama kĩu atĩ we nĩwe secretary general ũguo no twende tũmenye katiba yakĩo ũrĩa yugĩte na nĩgetha tũgĩe na mũtaratara na nĩgetha ta ithuĩ tũrĩ a kĩama kĩa mwana ithuĩ-rĩ tũmenyaga atongoria aitũ-rĩ metagwo naũ naũ na tũmenyage katiba yakĩo yugĩte atĩa na atĩa tondu ithuĩ ũrĩa tũtangĩtĩkĩra tũtigwĩtĩkĩra rũrĩrĩ rwitũ ũrĩa mau mau ya hijackirwo nĩ andũ angĩ na wĩyathi woneka na ciana cia mau ciarĩa thĩna mũingĩ mũno nĩgetha ya hijackwo nĩ arĩa amwe marĩ komerera nginya home guard makĩoya wathani na ciana cia mau mau ona ikĩriganĩra ũguo na rũrĩrĩ rwa gĩkũyũ ithuĩ tũrĩ kĩama kĩa rũrĩrĩ county ya 48 gũkũ rũraya tũtingĩtĩkĩra kĩama gitũ ningĩ kĩhijackwo tũrĩa tũronete gwĩ ciama ingĩ cireyumĩrĩtie ciatuaga atĩ irarũĩrĩra rũrĩrĩ rwitũ na ciarĩ cia kũhinyĩrĩria rũrĩrĩ ũngĩkorwo he mũndũ thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ nĩ araigua atĩ nĩ arwendete nĩ oke arĩrie rũrĩrĩ arwĩre niĩ njĩtagwo ng'ania wa ng'ania na niĩ rũrĩrĩ rwitũ ndĩmwĩciragia ũũ
no haha andu matigathi gutwara ndaci yao maugite ati riri twari aruri marenda kuhutira na nikio twaria kiama kia Council of Elders na kiama kiama nitukwenda kumenya officials uria metagwo their contact na nigetha mundu wothe ungikoe na kiuria ri tondu turaikara mahinda hindiria riu turarivin modern technology na turenda maundu mekagirwo openly tondu tutikwenda andu mekwenda gutuika opportunist kwenda guka ku hijack na kudiri ruriri na ngirikiriria mwira njitite mwari ucio ngiri nitukwenda kuria elected leaders athiri wa kaunti ciothe cia Gikuyu kana cia Gema niki kuratuika ithue no ithu turemetwo guthondeka kia parliamentary group thiini wa Gema niki kuragia na muvutano thiini wa kaunti cia Gema thiini wa utongoria na niki makirite ki ona gutiri andu mararia kahinda-ini gaka na nituramwirire ruriri rwa Kalenjin bururi wa Kalenjin nikwivanga wivangite no gwitu nikuronania wanda huhu niwe wiho mbere na wanda huhu this time nituramuputo notice nduri hindi ukuhuthira ruriri rwitu ati we uikarage wi hari iguru na ruriri rwitu ona rutirona ona ki ona ruitiki rutingiona wanda huhu nitwamurega thiini wa ruriri rwa Gikuyu na ni wega muno thai nyumba itu wa buri wa munge na twerethe na ni mariku ina momuthi eh asanti sana asanti sana dhuri thai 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 nyumba thai thai ruriri thai nie nyedaga ruriri rwitu hingo ciothe tuikarage tutekuhua huwa tuikarage tuli andu tui ati ithui tui mbere undu uria ngwenda kuga umuthi uyu ni ati maundu macio ndironire maraumira Kenya ma ruriri rwitu harahia na tae na njatuka uhoro ucio nie ni urandakaririe muno na ni uhoro itekwenda tukoragwo ati tukimira publicly ati maundu maitu ni ta turaririria ta twina tamaa ya iti leke ndimwire mundu enda wira angikorwo ni urenda wira wa gwathana Kenya tafadhali ikatiriri luta fotokopi turatadi twaku na tuthomo twaku na tu-CV twaku wi utwarire ithe wa Ngĩnaĩ umwire ni urende ni urenda wira I utigane na ruriri utige gutindo kigweta ati wina ruriri rukumete thutha uguo ithu tutikwenda tutikuhijack for this time round we are not going to be hijacked by selfish leaders tuthee tutokaga ati tukaguithia tuthee ndi hau ndĩciĩtaga niĩ mbeca cia thĩna tondũ riri icio mbeca rĩ itwaraga mũndũ kũrĩ wona ta rĩu we ndarĩra kwanyu nĩ itonga cigana itongetia thĩni kwanyu ndarĩra icio mbeca ikoragwo irĩ cia thĩna niĩ ndiũĩ itonga gwitũ niĩ ndĩ wa Nyĩrĩ ona nĩ kũrĩ andũ maranjuria ĩ mboi ĩno nĩ yaku niĩ gwitũ nĩ Nyĩrĩ mũkũrũ-inĩ kũrĩa kĩa wa mũruru niĩ ndĩ mboi ya Rware na nĩguo ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ niĩ gwitũ ndirĩ ndona itonga itongetia thĩni itongagia thĩni a kwao rũrĩrĩ rwao kana andũ ao no ingĩ mũndũ ũngĩ wanjĩ itingĩtongia koguo mũtigage gwitĩrwo mbeca mũkerwo atĩ ũkai rũrĩrĩ mũcapoti na nĩ mũndũ wĩna nda arenda kũhunia nda yake na andũ ake ahũthĩre rũrĩrĩ ũguo tũregei andũ aitũ you see ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩna that individual responsibility ithuĩ na athuri aya ũrĩa tũrenda nĩ tũrenda gũcokia rũrĩrĩ rwitũ mũkaro-inĩ atĩ ithuĩ we have collective responsibility ĩyo nĩyo tũrenda kũrehe atĩ ithuothe twĩciranie ithuothe tũtigage gwĩciria atĩ mũndũ ũmwe akabenefit arabu arĩa angĩ tũgaikara ũguo atĩ mũndũ wĩciragie nda yake tũitĩrwo tũbeca atĩ tũgetĩkĩra athuri a kĩama nĩo marehagĩra mbũri magacokithia mbũri ĩyo mũciĩ magakwĩra mbũri ĩno rĩ coka nayo ĩno tũtikũrĩa angĩkorwo nĩ tũcokagia mbũri rĩ onawe coka na mbeca ciaku nĩguo nĩwanyita mũgĩkũyũ nĩ mwanyita nyũmba ĩtiguo hau niĩ ti ũhoro mwega acoke na mbũri yake ona mbeca ciake nĩ acoke nacio tũtikwenda mbeca ciake rekei ndĩmwĩre example ingĩ njega tũtikahiane ta kĩmũndũ gĩkĩ gĩa na kũrĩa iria-inĩ gĩtagwo Miguna Miguna
kahinda kangi haha ni kirokire kiratuira I tutikwenda raira dangiatha na Kenya I raira ni tagucoka I arandika mafuku atiraira gucoka kwiraira ni tagutonya ruini ruina ruina mangangi eh na mangangi Ini tu baru gila, jadi mukil. Naya, dia sudah isi le. Jadi tu kosong nara, kosong nara gila. Nagi dua mukil gila, dia na Jeff kui na geramur ya aga TV ini K24. Aka yara na orang ini le mur. Dia isi nagi dua mukil gila kegiyo de. Arasun nara gila. Arasun na betangula. Oh nama tiram muriko guna is. Ale ita jenduru. Ale ita jenduru. Eh, leule. Mugi kau mula ratu hiya ni mudo tau yo gitu. Nuh gitu hiya nak mudo gigi. Itu nanti kau tau kalau tangodu. Gay arah tu hehe iri ya di noyo. Onak fasong kau main ta 50. Mudo yo agai geri de. Dah kau iri gitu. Nairo fili tu gironi de dina. Nairo ni muroni de akhiru ta in his true colors. Atau kalau ya gitu tu hiya namiguna. Tafadari nyobai tu ya mobi. Tutika hiya namiguna. Damu zaida. Na nikio muzu yudreda, tuikare na zayu, na tuedane, na tukoro na collective responsibility. Ate kwa muzu ulio wito gituku guwazo kona wakwa niguzo. Wakwa guwazo kona wakwa niguzo. Kogo tuedane, na tuedega hiyo ito waki renyana. Tari uli, muzogo dokile kutu ira, ate gaiyo ito, ate Mount Kenya. Lili ya Moses eli ruone gai ya gire 10 commandments ili. Ah, ishile kile maiguru. Giasinai. Ile tiguo. Ni mudho bokira kutwira ngai itu ikara akirenyaga. Mwesi irio na Bible ni kende mwiraga itu ciana cia ngai. Ithu we are the real Jews. Timodho go akagutwira uhoro wa sanai ngai itu ni twikara akirenyaga kiri maile iguru. Kia Mount Kenya. Onasio ciana cia Israel ile ngai wao mauga ikara sinai. Kogo to you are not wrong. No. Gutire mudho go na tafundithia kindu. Kogo ri Nie kugatha nyumba itu. Dai. Dai da dai ngai dai. Dai da dai ngai dai. Kiroro manya. Kiroro manya hapo. Nyumba ya mubi. Dai. Dai. Mwaka mweru mwega. Mwaka mweru mwega. Mwenye dai. Dai.